ya Nyeri. Nĩ hĩndĩ arutwo marathoma ciĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki na ũmũthĩ marathoma ũrĩa thamaki itegagwo. Makaingĩra ũmwe kwa ũmwe na kuonia ũrĩa ndwano na neti ihũthĩragwo ũtegi-inĩ wa thamaki. Nĩ tũrĩmĩte thamaki na igahota gũteithia ciana citũ. Nĩ tondũ mwana nĩ ekũhota kũmenya thamaki ĩheagwo kĩ, ĩkũraga atĩa, na ĩgethagwo ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkarugwo nĩgetha mũndũ ũcio agacoka akamĩrĩa. Na ona amwe makĩoneka gwĩtigĩra, mũico neti ĩkauma ĩnyitĩte thamaki. Ũngĩ pass that skill na knowledge harĩ mwana, rĩrĩa akagimara nĩ akahota gũthiĩ gwake na atuĩke wa kwanjia kũrĩma thamaki. Ningĩ nĩ twa advice atĩ thamaki ici ciraheanwo ikarĩo o kũu cukuru nĩgetha mwana ũcio atue kũrĩa akagĩa na nutrients iria ci thĩinĩ wa thamaki. Thutha wa gũtegwo, ngirimiti ya cukuru IFAD na thirikari ya kaunti ya Nyeri yugĩte thamaki ici no nginya irĩo nĩ ciana cia cukuru ũyũ. Thamaki ici ikarugwo na ũbacĩrĩri, aikari a Gĩtũndũtĩ nao makagĩa na kamwekega kũmenya ũrĩa irugagwo, na thutha ũcio ciana ikagaĩrwo na kuonio ũrĩa irĩagwo. Muoroto wa mũtaratara ũyũ nĩ gũthing'ĩrĩria aikari a kaunti kũiyũkia ũrĩmi wa thamaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Thamaki ciĩtaũkĩrwo-inĩ. Thamaki